gitaho gina ngari gikorwo ndi mundu withi biu haria mundu arahukagira depression ni uraigwa ngiuga twina ruthu wa mamu twanagia nayo ti maheni niguo riu ni kwa Bishop JJ kwarehwo nguo na ya gucagura nguo icio kaira itwareirwo aria megutwaragirwo riu ona ringi ndina kimubuto kinene nikinyitire haha mwena no igongona riri gitumi kinene ria kurika nigetha ndeithie mundu umwe kaneri nie mwenyewe ndaingirire Nairobi 206 na kuingira gwakwa Nairobi 206 ni Ngai wandeithirie gutuika cokora agikorwo andeithĩtie gukorwo na kauge tu kanini ka tumaheni kidogo cokora riu harĩa ingĩatuĩkĩire cokora Ngai nĩ andeithirie kũgĩa na tumaheni kidogo okay tumaheni tu nĩ twandeithirie tondũ he mathabu ndekire ngĩona nĩ ndĩrenda kũina no baba na mami moĩ wĩini-nĩ wakora kũringana na hingo ĩyo arĩ wa gũkora na matiendaga ngoro na ũndũ ũcio koguo mandwarire kothi ya gũtuma nguo kũrĩa Kitale nikuo ndathiĩte gũtuma nguo na ngĩtumaga nguo rĩ ndarutaga wĩra na bunda rũcinĩ tene ngacoka niĩ nĩ mwene nĩ ndĩĩkithirie kothi ĩyo tondũ aciari akwa matiakĩrĩ na ũhoti na bunda iria ndarutaga wĩra na bunda rũcinĩ kĩndũ thaa 4 ngoka ngaingĩra wĩra-inĩ wa gũtuma no onaguo ndiarĩkirie biũ tondũ ndaiguire kawĩra kau nĩ kangũmĩire mũno bunda igĩkua ciakuire Kenya tia kwĩhe ũhoro ngĩũka mũciĩ gũcera ũrĩa mũndũ aceraga acoke wĩra-inĩ hau nĩho ndatiganĩire na wĩra ũcio wa bunda na gũkĩrĩkia kothi ya gũgĩtuma hingo ĩyo nĩ 2005 nĩguo ndatigana naguo hau nĩho ndokĩire Nairobi na ngĩũka Nairobi ndarĩ na ciringi 800 ngĩrĩa wiki ng'ima cigĩthira no Ngai nĩ andeithĩtie ndakomaga kũrĩa kwa Bishop JJ na nĩ mũthuri hete gĩtĩo mwanake ũmwe agĩtuĩka nĩ egũkorwo atarĩ wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo watchman wa kanitha gũtuĩka nĩ niĩ ngũtigĩrwo hau nĩho Ngai andeithĩirie gũkorwo itarĩ cukura ngĩtuĩka watchman ndatuĩka watchman Ngai agĩkĩndeithia ũrĩa ateithagia mũndũ mwanake ũcio gũtuĩka nĩ arathiĩ kwao no gũkĩandĩkwo ngĩguthũkĩrwo ngĩtuĩka watchman na ngĩtuĩka nĩ niĩ ngĩikara kũu mwaka na mĩeri 6 ndĩ watchman ndakomaga kanitha-inĩ kanitha ũyũ yarĩ ta ĩno ndakomaga harĩa kona-inĩ andũ a Ngai nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega ũngĩmwĩhoka tu niĩ hingo ĩyo ndĩrathekagia bundi ũyũ wakwa gwĩtwo Steve twaragia mũno nake ngamwĩra ndetagĩrĩra nguo iria irĩhagwo tarĩ gũkũ kanitha gwitũ JCM kũrĩ gĩkũmbĩ rĩa Ngai na gũtikĩrehagwo nguo mĩtu whatever indo icio rĩu niĩ kwa Bishop JJ kwarehwo nguo na ya gũcagũra nguo icio kaira itwareirwo arĩa megũtwaragĩrwo rĩu ona rĩngĩ ndĩna kĩmubuto kĩnene nĩkĩnyitĩire haha mwena no harĩ andũ nderoragĩra mũno na ngerirĩria kũhana o na nĩ njugaga harĩa hothe ndathiĩ na interview-inĩ ciakwa mũndũ gwĩtwo Dennis Mutara nĩ ekagĩra wĩra mũno na gwitũ nĩ ndareretwo na thĩna mũno tondũ gwĩciria nguo ya Sunday yarĩ o ĩmwe ndiarĩ nĩngĩ koguo ũndũ ũcio nĩ ndawĩriragĩria mũno na nderiragĩria kũmũhana hau nĩho ndendeire wĩra wa gũtuma rĩu biũ wa kũdesign na ngĩambĩrĩria ũguo na niĩ wakwa to nginya ndore nguo atĩ hana ona nĩ ndĩmĩcenjagia kana nga design kĩndũ gĩtarĩ ho ũcio nĩguo wĩra wakwa mũnene thĩinĩ wa DLC ti maũndũ maingĩ njĩkaga kũu arĩa mekaga maingĩ nĩ aya
niĩ wĩra wakwa ũkoragwo ũguo, ĩno gũtumwo ĩgwĩkwo ĩkũgemio ũguo nĩguo njĩkaga. Koguo na kwenjana no kuga ndiugaga ũrĩa kĩnyanyũ rĩkĩenjagwo, mũtumia kuuga ũrĩa rĩkĩohagwo njuĩrĩ rĩkĩenjagwo ta mark ndũgũkĩenjwo mũrũtũ. Koguo DLC he harĩa yumĩte ndahutia karũgano kau kanini nĩgetha andũ mone kĩoneki kĩambagĩrĩria hanene, tondũ kĩoneki gĩkĩ gĩũka gũkinyanĩra thutha wa mĩaka 18 ĩrathiĩ 18 nĩho gĩũka gũkinyanĩra. Na harĩa kĩaumire hanene, mũndũ ũgwĩtwo Bazu kana pasta wakwa Mũthee Kiengei, kwĩ hingo ndorĩtwo nĩ hinya mũno, nĩmũkũririkana nginya mĩtandao nĩ mwakĩnjĩkĩrĩte biũ, mambĩrĩirio nĩ ame haha ndikĩga no makĩrĩ ho. Ngĩtahwo nginya ngari, ngĩkorwo ndĩ mũndũ wĩ thĩ biũ, harĩa mũndũ arahũkagĩra depression nĩ ũraigua ngiuga twĩna thutha mamu twanagĩa nayo, ti maheni nĩguo. Na depression nĩ andũ nĩ magĩaga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marahĩtũkĩra, kana level ĩrĩa ũrarĩ ũkaga kwĩtĩkĩra wakorwo rĩu ningĩ ndũrĩ. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda ũhe 50,000 nĩgetha nyambĩrĩrie o kaũndũ ngwĩka tondũ ndĩna 50. Koguo ndabataraga 100 tu nyambie o kaũndũ. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩngũkũhe mbeca icio, no akĩnjũria ũrenda gwĩka atĩa, na tũkĩhingũra DLC nĩ ndaheanire karũgano kau. Akĩnjĩra ũguo wanjĩra nĩ wega, na mũrĩ ndĩrenda kwendia ngũkũ na ngima, icio nĩcio ciugo iria ndamwĩrire. Akĩnjĩra no wĩna idea njega tondũ ndũrenda kũhoya na ndũrenda gũikara ũguo, no we ndũhana ũndũ ũcio wanjĩra. Akĩnjĩra Daudi na endo atumaga, ngĩmwĩra kaĩ thaa icio ũtangĩingĩra wĩ designer na nĩ ũgũthiĩ wega na niĩ nĩngũgũsupport igana kwa igana. Ngĩmwĩra nĩngwĩciria ũhoro ũcio. Gĩgĩthiĩ hwainĩ o ta ũrĩa mũthuri akĩinũkaga, ngĩthiĩ ngĩaria na mũtumia wakwa kidogo, ndakĩaria nake akĩnjĩra ona ndanakwĩra ũguo nowe ũgakĩhũthia. Mũkĩrĩ athuri rĩmwe tũtiĩtĩkagia atumia mũno, no ndagĩcokire gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya, na hau nĩho ndagĩire mĩaki ya kwambĩrĩria kambuni ya DLC. Ĩkĩambĩrĩria ũguo, na thaa ici twĩna mĩeri, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie twĩna mĩeri, tũrathiĩ mĩeri 9, tũkanina Monday mĩeri 9. Mwaciara kangĩ. Koguo harĩa twaninĩra 9 mwaciara, noho twagĩcia, noho hagĩa na njoherera. Koguo DLC yumĩte hau, koguo nĩguo ĩthiĩte. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno tondũ no ndĩrakĩmenya andũ nĩ marakĩenda gũthiĩ gwĩkoma nĩ tondũ wa rũciũ, nĩ ngũkiuga ndamageithanie tu ndagĩka ĩmwe. Mũndũ rĩu ikarĩte thĩ, ngwĩciria ngũtigwo na mũndũ ũgwĩtwo Rose, nĩwe ngũtigwo nake athome ũrĩa tũgĩkoretwo tũthiĩte, kana gĩthome ũrĩa andũ makoretwo marũgamĩte na niĩ mũno na metĩkirie matarĩ marona kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo. Mũndũ wa mbere arĩ Mheshimiwa Maathai. Mũthuri ũyũ tũtioyaine mũno, na he mũndũ ingĩcokeria ngatho ũrĩa watũmire menye mũthuri ũyũ, onokorwo ndarĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Betty wa mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet. Mũthuri ũyũ nĩ arĩ mũkawa mũnene mũno ũkoragwo na haha, twathiaga kũmenya ũhoro wa rangi ũrĩa ũngĩhakwo, tũgĩthiĩ tũgĩcemania na mũthuri ũyũ. Na mũthuri ũyũ anyendera hau, ona ũmũthĩ anduranagĩra na andũ ao na brother ciake, na ngwĩciria kwao gũtirĩ handũ itahunguraga, na ngoragwo ndĩ sawa, ona niĩ nyonaga nĩ ndagĩrĩire my brother. Gwitũ nĩ niĩ mũkũrũ, ũyũ no wa gatano kuma harĩ niĩ, gwitũ nĩ niĩ mũkũrũ, koguo nĩngenaga nĩ Maathai, wambũitiga kũnegenia Maathai. Wakĩmũnegenia rĩrĩa ndĩramũgana mũndũ ndakagwe muoyo, kũmũnegenia kũmũruta nja. Imagine biũ Wambui wa Njora waruta mheshimiwa biũ ũkorwo no reporter. Ndauga kwao gũtirĩ handũ itahunguraga tondũ nĩ anjĩtĩkĩririe kũingĩra, na rĩrĩa ndaũmĩrwo, rĩrĩa wĩiguaga mũthuri nĩ agũmĩrwo nĩ maũndũ, niĩ nĩ ngoraga mani na ngamwĩra haha ti hega. Na mũthuri ũyũ mena mũndũ gwĩtwo Mofam, nĩo mangũrĩire macini ya mbere ya kwambĩrĩria wĩra. Wĩra wega. Marĩ na kĩoneki no ndiarĩ mbeca, ngĩmahe kĩoneki no magĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ona matarĩ sure ũndũ ũcio nĩ ngwĩka. Karuya Junior ndũgathiĩ, Karuya Junior nĩ akoragwo na thirĩ wakwa,
no wega uke undihe umuthi ne uka njambĩrĩria wĩini ndarĩ dancer na ngaruia wĩra wa ma atũtumithĩtie mĩbuto yarĩ mĩeri na agĩcoka akĩrega gũtũrĩa mama thai ona ũmũthĩ gwĩka nĩkĩokire no nĩ mũrata wakwa mũno na nditĩraga ũndũ wake nake ndarĩ atĩra wakwa ndangĩthiĩ mũndũ gwĩtwo Mathai na mũndũ gwĩtwo Mofam nĩ andũ nyendete tondũ ona rĩrĩa ndagũmĩrwo ona thaa ici ingĩbatara 100 cia naihenya nĩ ndiri andũ ingĩhũragĩra thimũ njĩraga Mathai citanjĩkĩrĩra 100 na ndacokagia ona ndendaga kũmenya ngamũcokeria rĩ imwe nĩ ndĩmũtunyaga kaba kwaria ma mwende mwĩraga endwo nĩ Ngai nake angĩkorwo ndarĩ eraga Mofam taikĩria Daudi 100 tondũ rĩngĩ nĩ ũheirwo order nene ya nguo no gakora ndũrĩ na mbeca icio akanengera gathikagĩra material ciarĩhwo weka atĩa ũgacokia Ngai onawe nĩ tondũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ arokũhe arata mũthemba ũcio andũ marĩrũgamaga na thĩna waku ũtanarutwo nguo asante sana mũbĩa nĩ akinya thengio gũkinyia ũhoro ũcio hau